Dathiĩte gwĩka ũhiki kũu Kampala 2016 DMC. Uganda. Yes. Uganda nĩ kĩga gũkenirie mũno. Entebbe ndakenio kairitu getagwo rĩrĩ. Getagwo kaikariganĩire. Nũkauge Kansime. No yugithia Kansime. Ndungata ya Ngai athire kuga gĩkenio. Nĩ mwarĩ wa ithe witũ. No nginya niĩ kairitu kangenia nĩ kangenia. Kangeneirie kũ kairitu kega mũno kandurĩirie maruga kĩhe cai. Haya. Ndirĩ ndarikaba. Rĩu wonaga cai warehwo na ngĩũka gũkũ ngĩgeria ndaiguire mũthuri ndũinũke. Mũthuri ndũinũke ndũkahũrwo. Uganda kuo rĩ. Niĩ ndĩraigua kwagwetwo thaa ici ngĩthithimũkwo. Nĩkĩ nyingĩ? We thaa ici niĩ Uganda ĩragwetwo hakuhĩ na matũ ma chairman. Ngaigua thithi. Nĩkĩ? Tũgwĩka ũguo ta kanitha-ĩ. Tũkona tondũ twĩna conference. Nĩ ũranjĩtagĩra by the way conference ga kũhingũra mwaka. Tũkona wega nĩ twethe mũhunjia kuma Uganda. Na rĩu mũrahetũkĩte gũkũ kũngĩ nĩkĩ mũgathio Uganda gwetha nĩ mũhunjia ũtuĩkĩte aumĩte kũndũ gũtarĩ Kenya. Nĩoyagwo na ũritũ. Hau agati autianga nĩma hoja gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ. Gĩkũyũ-inĩ yuga we have a pastor from Botswana. Anothe makarũgama hau kũmuona. Ũguo makagegwo thĩ. Agĩgwo kũu nĩ rũraya. We have a pastor from Nigeria. Kũnĩ mũrimo. Kũnĩ mũrimo. No ndaigua mũhunjia kuma Ethiopia. Mũtarĩ wetana. Nĩ tũrĩgeria. Guo tũtuĩka nĩ tũrĩgerwo ngero. Ta kanitha. Tondũ Uganda nĩ mwagerwo ngero. Uganda nĩ twagerwo ngero. What happened? Tũkiuga atĩrĩ tũtigũthiĩ ta kanitha ng'ima. Nĩ hendaga hagatũmwo mũndũ wa gũgĩthiĩ kũkĩrora mũhunjia ũcio. Na rĩu mũhunjia ũyũ ũrĩa mũratũmana mũramũmenya nĩ mũoine? Nĩ mũhunjia twanaigua we tũtirĩ tuonana nake ũthiũ gwa ũthiũ. Inyuĩ nĩ kũigua mũiguĩte? Tũiguĩte ngumo yake. Ona anageria kũgayania maĩ. Kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩahĩtanire kidogo. Tũrona wega reke tũtũme Kĩmemia Uganda. Kĩmemia? O ũyũ ũmwe? Kĩmemia the acting pastor wa kanitha witũ. Mũgatũma Kĩmemia? Ĩni. Haya. Tũramũtũma tũramwĩra thiĩ ũkarore mũndũ wĩtagwo Pastor Karigambe. Pastor Karigambe? Pastor Karigambe himself. Kuma kũrĩa Uganda. Kĩmemia reke athiĩ kũu. Reke ahĩngĩcwo ta Makadi. Akorete ahiki maraturia marugo makeneana irio. Ariganĩrwo nĩ mission? Ariganĩrwo nĩ mission yuma ya gwetha mũtungatĩri ũrĩa. Then arorĩrĩria andũ a nduthi kũu. No gĩkora handũ hakinyĩte ũrathiĩ gwetha direction na andũ a nduthi. Ora. Nĩ ũrire we. Na he andũ maheana direction ũguo. Makora andũ a nduthi ũmorie. Akĩmoria. Amwĩra Karigambe. We know him. Aronio Karigambe. Aronio Pastor Karigambe. Ĩni. Then Karigambe na arauga nĩagwo deposit niĩ. Arĩ o kũu? Kĩmemia amũgeri kũmũiguithia. Karigambe arakara. Auga I want full amount. Inyuĩ nĩ mũrebangĩte wega na Tũrebangĩte Kĩmemia tũrakĩmũnengerete indo ciothe. Nginya mbia cia kũrĩha. Okay. Kĩmemia amũnengera mbeca ciothe. Full amount? Full amount. Karigambe rĩ arehitha Kĩmemia. Nona wega. Reke thiĩ airport. Ibandege. Ndakĩra details ciothe. Kĩmemia nĩ amũnengera. Na tũhũrĩra thimũ airport ya kũrĩa Entebbe. Entebbe airport. Atwĩra nĩ hĩndĩ arenda gũkũra. Nĩegũka? Ĩni. Ithuĩ twĩna Apostle rĩ. Apostle nĩ arĩ ngari ĩtagwo Murano. Nissan Murano. Makindiko ũrĩa watwarithia ngari ĩyo. Ũratheka. Roramiuga. Murano is a classic car. Roramiuga tarĩ Wĩirano. Murano. Twaguthoka kũrĩa JKIA. Twathiĩ kwamũkĩra. Twathiĩ kwamũkĩra mũhunjia kuma kũrĩa Uganda. Karigambe himself. Twakinya rĩ. Tũrona mũndũ acomoka na bagi. Nĩakũmũmenya rĩu inyuĩ? Rĩu ithuĩ rĩ kũringana na tuona walking style rĩ tũrona ũyũ
nĩ mũndũ wĩna upako. Twamũrora-rĩ tũkona Karigambe himself tai-inĩ yake nĩ andĩkĩte rĩtwa. Ararĩ na rĩtwa. Hena rĩbũ tereinagĩrwo yarĩkĩtwo na rĩbũ ya rĩtwa rĩakwa. Koguo nĩ mũndũ ũrokĩte ebangĩte. Nĩ mũndũ wĩbangĩte. Tũramwĩka ya no rĩu nĩ tũroete karatathi igũrũ tũkandĩka andũ mwĩre bonus biũ. Tũkandĩka wega tũkandĩka haya karatathi mũndũ akiuma rĩu arĩa manathi na ndege ta Mark D. Faulu rĩ rĩu nĩkũraria ũhoro wa andũ arĩa manakuo nĩ ndege ũkandora ũũ. Waiga arĩa manathiĩ na ndege nĩ kũrĩ gũthiĩ na ndege na gũkuo nĩ ndege. Mark D arathiĩ we nĩ gũthiĩ athiĩte na ndege. Marsabit nĩtũĩkaga nĩ kũrĩ landing point. How do you gũcoka igũrũ mũgũnda ũguo na kĩrĩa na parachute. Yes. Karigambe aroerwo tũmuoire kanyamũ ũguo ĩgakuonania nĩ ithuĩ. Nĩ njũĩ nĩ nyonaga andũ aya metagĩrĩra andũ haha nĩ ũkoraga wandĩkĩtwo rĩtwa chairman ũguo. Andũ a taxi kwanja nĩ moyaga. Andũ a taxi nĩ moyaga kũrĩa airport. Rĩu-rĩ Karigambe arathoma wega rona these are the people. I'm in the right place. I'm in the right place. Auga nĩ mũhũtu twambe tũmũtonyie hau Java arĩe kĩndũ. Aretia matoke Java. Arerwo kũu ndũngĩona matoke. Kũrĩa Uganda-rĩ nĩ kũrĩ irio ciĩtagwo ruombo. Ruombo nĩ rũĩ ruombo rũu akangĩgetagwo gatogo. Aretia ruombo. Arerwo gũkũ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu tũtirĩ twaigua. Auga nengerai chicken. Ngũkũ. Ngũkũ areherwo gakuota. Arambia kũrĩra. Arĩrĩa nĩkĩ? Tũramba tũramaka tũrecirie nĩ upako. Ũcio rĩngĩ akĩamũkĩra ngũkũ ambaga gũkĩmĩhoera. Kana akorwo nĩanengererio ndũmĩrĩri. Tũrecirie nĩ ndũmĩrĩri yakiuma na igũrũ. Auga you people are jokers. Bring 13 of them. Tũkoko 13. Na waru cia gũtobokia maguta-inĩ. Waru aherwo na gacuku ga kilo 2. Anyite tũgũkũ tũrĩa 13. Atũhinya ũguo ta kĩnanda kĩa mũgeto. Atwambia makai pa. Ndagĩka 2 na itinathira. Tũrĩa twatigarĩire hau twaru-rĩ auga oherwo. Arauga ngũkuĩrwo back left day ika atĩ rĩu chairman etherwo atĩ ngũkuo nĩ ndũ. Oragia rĩu ũrarutwo ũracuhũrwo murano-inĩ. Ndacuhũrwo murano atĩ njoe Uber. Then tũgĩkinya CBD. Aramia kanua tene ahota rĩngĩ harĩ kĩgoko. Tũramaka rĩu twĩna post tũrarigwo mwathani ũyũ nũ tũgĩrire. Mwanjia mahĩa. Rĩu nĩ mahĩa ningĩ rĩu. Auga tũmũgũre smocha. Ndio nginya smocha. Ni smocha pasta. Ameria ta 5 ũguo. Akĩrĩkia kũrĩa ũguo tũrauga tũmũguthũkie ihenya. Tũmũroretie kanitha-inĩ conference itanagĩtuĩka nĩ agĩkinya mũico. Araingĩre gĩthaa gĩkĩ gĩa thaa 8. Kidogo rĩ conference nĩ yathira 6. Nyina wa Njeri tondũ nĩwe in charge of hospitality. Na conference ĩno nĩ kũhunjia. We nĩ ahunjia ndagĩka 30. Na nĩ kiugo atwarithania. Kiugo gĩtiratwarana ithuĩ twaigua hau nĩ ahũra kombo. No rĩu nĩ mũnabii mũtingĩmũingĩrĩra. Tũtingĩmũingĩrĩra tondũ nĩakinya handũ akamba acoka akahinga maitho. No ahunjia ndagĩka 2-3 ũrĩa agathamia kanua rĩngĩ. Nĩahuta. Kidogo rĩ nyina Njeri ambĩkuga gũkũ nĩ twaborwo.
Thito ya kanitha. Thito ya kanitha nä bore. Tå raikara thä niä ndärauga atä rä reke twä te athuri a kanitha tå cire tå menye nä atä a nä athira nä getha gä gä a kidogo tå rona rä rä ngå kå tå rambia gwä ka mathabu no wega tå gä ikare thä na karamu na karatathi ngå kå ciuma cigana kå rairwo irio na irio njie ngå kå ciuma igä rä Karigambe arauga no weia it was 6 haiya nä amenya tå ngai nä monabi nä ma nä må gwä tä kä monabi ithabu tå ranyihä tie tondå aposto nake nä må rä aposto tå mwä kagä ra ithabu rä igä rä no nä tå menyaga cikoci ithathatå o rä u no nginya må hithe image no nginya twahota kwanä ka kä ng'ang'a-inä må menye rä aga ithathatå mä gate rä na nä arä aga icio ithathatå nä ma nä må rä iwe nä eheragia nä eheragia kweheria ta rä u he andå twathiä te mwe yakä rä å guo tå kä ingatwo maria aposto wanyu nä aragå thikä rä ria eka yore maria rä u haha ngå kå må kwandä kä te ithabu cirarä ithathatå no rä u mwaigana igä rä to må tikwenda aposto acakwenda aposto itå acabe rä u igä rä nä cirarä njie kana irä two ciothe ciraiyä two ithathatå rä u nä guo araugire 6 Karigambe no waiga irarä ithathatå Karigambe augire ithathatå nä akionio nä amenya nä ma tå ramaka nginya athuri hau maramaka marambä discussion hau amenya atä a maria rä maria mararä manana marä a tå randä kä te maigana marä Karigambe arauga 16 marä a maraga mothe yani inyuä må raheana ithabu rä a indo iria ciä two we nake akaheana rä ake mä gate ä rarä 6 ä rä a tå randä kä te ä rä a mä iye ä rä a mä iye rä u Karigambe aranä rä ra aragamba hweia it was 18 bed yeah 18 rä u ona kamwenji nä å ragambire arauga må rauga nä monabi o nä må ici kamwenji amenyera kå kamwenji kumbe onake nä arekeire irio ici ciothe mathabu onako no kamwici arä mambarita igå rå ehithä te atä hau nä waroneire må hunjia å yå kuma Uganda agä tambura ngå kå å guo nake arokä te kå iya onake nä må ici å yå hau naho tå ramenya ona kamwenji no må ici ne kanitha tå rarakara twä na aposto tå rera Ngamini oe må hunjia å yå ona gå cokia airport Ngamini amuoe amå haicie nduthi yake amå tware nyama kä ma akoere ngari cia moro hau moro akinya moro connect rä u athä nginya harä etagwo maraba aingä re kwao Uganda magå rå mwarakara Ngamini kå må kinyia harä nyama kä marä må hunjia å rä a arauga nä arenda mbembe choma aroe inyanya mbembe araria mä cako ä gä cokanagä rä rio hau acoka reka Ngamini å gå kindore to makiuma nake no kå må kuaga arahaimba mbathi na reka Ngamini mbaä arera må hehia wa mbembe Ngamini nä å rarä ha nä kä o ramwä kire kindore Ngamini ndå kä na ainirie må twe andå a mbembe marona yes nä ma mbirå nä ndä he mbirå nä ndä he Ngamini reke arä mwo ningä no må tungatari aramwä kaga mbathi igå rå hau nä ho tå ramenyire haiya kumbe ona kä memie ndarä acoka kä memie gaka mega acokete nä guo ahå ragä ra thimå akanjä ra å cio ararä konå mano tiwe pasta tå rä aboreta kanitha marareheirwo Karigambe fake Karigambe fake karä te